Kuhitũkĩra itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ acirithania atatũ a igoti rĩa gũcokia cira rĩĩtwa rĩao Daniel Musinga, Francis Tuiyot na Aggrey Muchelule mateanĩirie itua rĩa igoti inene rĩa tarĩki 29 mwaka wa 2024 rĩrĩa rĩakinyanĩirie atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩkoragwo kĩrĩ mũgarũ na watho. Acirithania aya makinyanĩirie atĩ igoti inene nĩ rĩekire mahĩtia harĩ gũtaũra gatiba ya bũrũri ĩgiĩ watho wa 2015 ũrĩa ũmbĩte kĩgĩna gĩkĩ, na rĩtiathugundire maũndũ megiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũtambũrũkia wa mahinya ũndũ ũmwe na ũtiganu wa mahinya gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari. Majaji aya ningĩ nĩ mateanĩirie mũrũgamo wa igoti inene wa atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ mũgarũ na mawatho ma kĩgĩna kĩa mũingĩ, makiuga igoti o rĩothe rĩtibatiĩ gũteanĩria watho na mĩthingi ya kwĩra waya gũkorwo tũmbĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria kuona NGCDF nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari nene ya ũgai wa kĩgĩna na kĩhĩtũkĩtio nĩ mawatho ma mbunge ya bũrũri. Ndĩrenda gũcokeria igoti ritũ ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa kunina cira ũrĩa ũrarĩ kuo wa CDF. Nĩ tũĩ CDF nĩ rutaga wĩra mwega mũno, nĩ twakagĩra macukuru maitũ, tiga nĩ CDF macukuru maitũ matingĩhana o mahana, ona ũhoro wa security. Ũguo nĩ tũrakena igoti nĩ rĩra recognize wĩra ũcio. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno na andũ hio matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ambunge Michael Muchira wa Oljororo, Kwenya Thuku wa Kinangofu na mũmbunge wa kaunti ĩyo Faith Gitau matũgĩrĩtie itua rĩrĩ, makiuga igoti nĩ rĩiguĩte kĩrĩro kĩa Wanjikũ na gũcokia kĩgĩna gĩkĩ kuona gĩkoragwo kĩnyitĩte itemi inene ũkũria-inĩ wa matũũra. Kĩgĩna gĩa CDF nĩ gĩtũteithagia na kũgĩa na equity, tondũ mbeca ici cigayagwo all the constituencies cia bũrũri. Koguo nĩ kuga kwĩna equity, tondũ every constituency o mwaka nĩ ĩgĩaga mbeca ici cia CDF, na ngwenda kuga atĩ mbeca ici cia CDF ti devolved, koguo ti county ĩtunyagwo mbeca, nĩ mbeca decentralized. Koguo nĩ kuga kĩgĩna kĩrĩa gĩtigagwo national government tweka budget nĩkĩo gĩũkaga constituency. Mbeca cia CDF nocio mbeca iria cikinyagĩra mwananchi. Ũrĩa kũrakoretwo na mũgucanio wa igoti nĩ ũrarehete nganja, tũtureyũragia ciana iria tũrĩhagĩra basari ingĩ nĩ ciana cia ndigwa cia ngoriai cirĩrutagĩrwo mbeca kuo. No igoti nĩ rĩka ũndũ mwega, tondũ nĩ mathikĩrĩria kĩndũ gĩtagwo public interest na macoka marora watho mona kweri gũtirĩ wĩra tũraruta na mbeca cia CDF ũrĩa ũtarĩ wa national government. Ambunge aya makĩhinyĩrĩria nginya mũbango wa kwendekithia kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ wona mbunge ya bũrũri yacokereria cikaro ciayo, nĩguo gũkĩhe hinya na makĩria harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua. Na God willing ona tũkuongerera hazina ĩyo yume from 2.5% to maybe between 2.5 and 5%, nigetha effect ya mbeca icio cithiĩ na mbere kũiguĩka thĩinĩ wa matũũra. Nĩ ngungana na mbunge ĩrĩa ngĩkuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ tũkuongerera na nĩ tũgũkorwo tũgĩpush kĩongererwo nigetha tũhote gũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ, kũmakĩra macukuru, gũthomithia ciana, gwakĩra police station nĩ ũndũ wa security na maũndũ ta macio. Rĩrĩa twaigua court of appeal nĩ yateanĩria, nĩ twaigua tũkenete, tondũ agĩkorwo kũrĩ wĩra ũkinyagĩra Wanjikũ wa kawaida kure mashinani nĩ wĩra wa NGCDF, tondũ mawĩra mamwe nĩ tũmaroraga na tũkamaga, no wathiĩ macukuru-inĩ nĩ ũrona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ NGCDF, wathiĩ gwa cibũ nĩ ũrakora nĩ gwake na nĩ gwĩke, wathiĩ gwĩ thigari the same. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.